Asante sana DJ Giant. Oh, yes. Akenarwo mundu witagwo Kariuki. Kariuki wa Kiarutara. Witagwo Kione. Ũrĩa ũranyamarĩka. Oh yes. Mwĩra wa ngoro. It happens, by the way. Yes, in fact nĩ ũthiaga ũgakora andũ angĩ arĩa motũraga nao kwanyu gĩcagi, arĩa waraitire off, wakora they are way ahead of you and you end up finding that they even married andũ foreigners. Ĩni. They have wazungus. I'm telling you, all the Nigerians arĩa waraitire off. Ũkarigagwo gĩcagi arutire kũ connection nawe ũtũraga rwezambu na ndũmoĩ. I'm telling you. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gũthiaga ũguo, by the way. Ĩĩ, koguo rĩngĩ na rĩngĩ ti wega gũikagia mũndũ dustbin. Aca. Ĩĩ, heshima bwana itawale. Ĩĩ, nĩ hakoragwo he hega mũno heshima ingĩtawala. Ah, nĩgetha onokorwo no tũmaũndũ rĩu tũu twa ndigano icio na mũndũ nĩ arakwendaga ĩgagĩkorwo gũtuĩka atĩ ti very noisy. Na ndĩkĩrĩ na maũndũ macio maingĩ na ndĩrĩ na casualties. Nĩ ũkuona? Ah, tondũ rĩngĩ nĩ ũcokaga ũgagĩkora mũndũ ũcio wonire ta atarĩ mũndũ, maũndũ make magĩrĩte mũno. Mathiĩte sambamba. Ĩni. Imenyoka nyonyo. Exactly. Ona tarĩu gũkĩrĩ na andũ maũndũ mau maikarĩte wega mũno na thirikari ĩno. Ĩni, andũ maraitirwo off, waraitire mũndũ off, by the way. Acoka ũkaigua nĩ agĩire na connection here and there. Na ũgacoka ũkaiguaga rĩu nĩwe anga kĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno. Ĩĩ, nĩwe ũmenyaga tenda kũrĩa iraheanwo. Nĩwe icainaga. Nĩwe ũramenya tũmaũndũ tũingĩ. Kana nĩwe mũkui wa kĩndũ gĩtagwo mondo ya mbia. Ĩĩ. Nĩwe wĩ hau. Igua nĩwe PA wa MP wa kwanyu. Exactly. No we nĩ wamũraitire off. Amũraitire off na ũkona tata gatuĩka anything. He is not going to amount into anything. Thĩinĩ wa mũtũrĩre. Agatuĩka tũ mũtheri. Nĩguo, by the way. Yes. Koguo rĩngĩ na rĩngĩ no wega heshima inatawala. Especially nĩ kũrĩ andũ mekũhũthanio mũno na gũkũ ũguo icagi-inĩ. Nĩ ũkoraga kũringana na ũrĩa mũndũ arakuona ũguo, andũ mũragĩkorwo hau mũrĩ othe hau, nĩ akiraga akona nĩ arona guka wanyu, nĩ arona baba wanyu, mamu wanyu nĩ aramũmenya, akona sister yanyu ya sister yaku ĩrĩa ngũrũ yarĩ hiku na nĩ yacoka hau mũciĩ na ciana igĩrĩ. Na mwarĩ na mwĩhoko ĩgeka ingĩ. Nĩ acoka hau ena ciana cigana? Ena Ena ciana igĩrĩ. Ena ng'e igĩrĩ hau. Ĩĩ. Na nĩ wĩrutanĩirie mũno, nĩ ũrerutanĩria na Ngai agũgũteithia ũkaingĩra nyamũ ici ciĩtagwo TVET. Ĩtagwo TVET. Yes, ũgagĩtonya kũu ũkambĩrĩria gwĩka kothi yaku, rĩngĩ nĩ maũndũ maya ma electrical kana plumbing. Kana plumbing. Kĩndũ kĩa mũthemba kwanja igua, by the way, kaigua atĩ Agagũtharau tũreka koci cia moko cia waga. Kaigua atĩ ũreka plumbing. Iwi. Rĩ na rĩu aracoka rĩu akarora kwanyu ũrĩa mũikaraga, ĩĩ, ũrĩa mũhana. Mũndũ ũcio ndangĩenda anything to do with you. Acoka takaigua atĩ ũraruta tũwĩra twa plumbing, ah, kana mawĩra macio ma moko. Ĩĩ. Ma welding. Ma welding. Ĩĩ. Twathiĩ gũthomera carpenter. Atĩ anga kũ. Aya. Kĩranga polytechnic. Agacoka akaigua nĩ haraumĩrire opportunity. Nao nĩ ũrandĩkirwo nĩ kambuni ĩmwe ĩ kũndũ ta bũrũri ta Canada. Yes. Ũgatura ũgathondekage maĩ kũu. Ĩ kũu ũrarutaga na thitima ciao no ũramathondekera na kũu. Kana UAE. Nĩkuo rĩ ũrarĩhwo na nyamũ yao ĩtagwo anga ndũĩ. Ĩrĩa kĩrĩa. Ĩ, mbeca ĩyo ya hau ya UAE. Ya UAE. Ĩ, nĩcio ũrarĩhwo nacio, kana ndora ya Canada, tũmaũndũ twa mũthemba ũcio. Ĩ, na akamenya ndarĩ o hau. We agagĩtuĩka makanga warĩ wanamuga. Ĩ, ĩ. Kana kĩnatua. Ĩ, kana kĩnatua sako kana warũkana. Ĩ hau. Kana iria cia gwagathaia. Yes, ĩ hau. Nĩ hwarĩ. Na no warora ũkona kĩhũthio tondũ kwĩ andũ makoragwo marĩ oru mũno. Biũ. Ĩ, kĩhũthio, kwĩ family ikoragwo ihũthanĩtie ũru mũno, na to family I'm talking about, andũ rĩngĩ na gũkũ ũguo icagi-inĩ. Na ũrarata. Gũkũ nĩ gũkoragwo kwĩ abathari gũkũ tondũ andũ makoragwo maumĩte ta rĩu you don't know ndaumire na kũ, ndiũĩ we kũrĩa waumire. No rĩu nĩwona harĩa setup ya gĩcagi. Setup ya gĩcagi ĩkoragwo ĩ njũru tondũ nĩ mũronana, nĩ mũwaine. Mnajuana. Kuma tene. Kuma tene. Mũtũrĩte muwaine. Mũkĩmenyanĩte tondũ rĩu rĩ mũkĩrĩ o kũu. Mũgũnda wakĩrĩ wa guka wanyu. Na guka wanyu nake na he guka ũngĩ still, nake guka ũngĩ wĩ hau. Ĩĩ, mũriganĩtie. Mũriganĩtie hau, kĩndũ kĩa mũthemba rĩu tocio. Koguo mũrakũra primary mwathiĩ ĩmwe. Mwaima hau rĩu mwacoka mwathiĩ secondary. Mwaima koguo hena maũndũ maingĩ mũno moĩkaine makwĩgiĩ rĩu we wĩ ta mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero. Kuna andũ anakujua ukule na nda probably kũrĩ andũ makũraitĩte off na kũu. Matieciragia nĩ ũgakorwo ũkĩaria mĩtambo-inĩ ta ĩno. Eh. Eh? Yes. They never thought. Eh, maigaga atakuwa mwizi. They never thought. Yes. Ĩ, atĩ no ũkorwo wĩ haha. Ĩ, mathaa ta maya. Na nĩ mamakaga mũno. Ĩ. Makaigua nginya atĩ nĩ ũretigĩra atĩ thirikari nĩ ĩrarehe igoti rĩa ngari. Makarigwo atĩrĩ kaĩ e ngari. Ĩ, Amĩonire atĩa? kaĩ e ngari. Ĩ. Ĩ, tondũ kwao gũtirĩ mũndũ ũĩkaine. Ĩ. Ĩ, atĩ wĩna nyamũ ta ĩrĩkũ? Ĩyo ndĩna Ĩyo. mbiũki. Ĩ. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũĩkaine kwanyu gũkorwo atĩ aggressive gĩthemba kĩu. Ĩ. Ũrĩa ũĩkaine rĩngĩ nĩ mamagua kana baba wanyu ũrĩa mũkũrũ. Yes, Na na no- hau na no- na no baiki. nĩoĩkaine nĩ tondũ nĩ arĩ nduthi. Kana baiki. Ya namba iria cia tene cia ngari. Ndũĩ nduthi cia tene ciarĩ na namba cia ngari. Karĩa getagwo gacucuki. Nĩ nĩyo enacio. Yes. Koguo nobody else atĩ ũĩkaine na rĩu kũu kwanyu. Ĩ. Na nĩkĩo ona rĩngĩ andũ magĩaga na ihũthanio na kũu. Ĩ. Ona andũ arĩa macambagia mũno andũ aya wonaga atĩ manduĩte wega mũno rĩ. Ĩ. Nĩ acio mena kũ mokĩte na gũkũ. Yes. Ĩ. Andũ arĩa matanjũĩ ngĩtwo gĩtoero. Exactly. Arĩa manjũĩ ngĩtwo Joeli. Rĩu arĩa makũĩ gwĩtwo Joeli maigaga ika mũndũ kau reke ngwĩre hau ona gũkorwo ke hau gakinyĩte rĩ. Nĩ Ngai. Ai. Kwao akambĩrĩria rĩu kwanyu. Ĩ. Kwao. Ĩ. Ti ndĩmoĩ ũũ. Yes. Ĩ. Tathĩ na ikinya. Ndĩmoĩ ũũ. Ĩ. Nĩwona haha gĩtoero Yes. na haitũ. Ĩ. Tũtigithũkanĩtio nĩ karũĩ getagwo anga atĩa. Getagwo- Nakagweta karũĩ. Getagwo ngũgĩ. Niĩ ona sister ciake nĩ ndĩciũĩ. Ĩ. Mũkũrũ wake nĩ ndĩmũĩ. Yes. Guka wao nĩ ndĩramũmenyaga. Yes. Cũcũ wao nĩ ndĩmũĩ. Macio mothe akaheana. Ĩ. Ũrĩa arahĩndĩte agakinya hau ndiũĩ. Yes. Tondũ they are written you off. Mhm. Yes. Acio mamonire you cannot amount to anything. Ĩ. Kwanja macoka maigua atĩ nĩ ũrathomera harĩa ngakĩrĩa. Ga tips. Makamagoria ĩyo nĩ college. Ĩyo nĩ Hatirĩ wĩra ndangĩona wĩra. Athiĩ kwananga mbeca ũcio. I'm telling you. Ĩ. Ũguo nĩguo andũ makoragwo mahana. Atĩ ona kaba mbeca icio mangĩramũgũrĩire ndegwa arĩithagia. I'm telling you. Yes. Ũguo nĩguo andũ makoragwo. Mm. Mahana they always write you off. Yes. Especially na kũu ndimenyaga thĩna ũkoragwo wĩkĩ. Mm. Makuonaga makona you will never amount into anything. Mhm. Na ũhoro ũcio wao ũgakorwo koguo rĩrĩa matuĩkĩte atĩ nĩ maigua atĩ maraigua atĩ atĩ gĩtoerwo atĩ nĩ aragia mĩtambo-inĩ Kameme-inĩ. na magacoka makaigua atĩ nĩ producer mũnene mũno wa TV. Aneneire rĩ. Akarigwo ai eh how Ĩ. how aikorwo atĩ producer Yes. tathiĩ wena na kũu kwanyu by the way mere wĩ producer wa TV mabe morie producer nũ. Nĩ kĩ kĩu? Nĩ kĩ kĩu? Kĩrĩanagĩrio na kĩ? Yes. Ĩ. And it's only because that they wrote you off. Mm. Nothing else. Yes. Andũ nĩ maraitaga arĩa angĩ off. Yes. Ĩ. Na kĩirano. Ndũkanaire mũndũ ũrahihia. Mm. Mũndũ ũrahihia. Yes. Ndũkanamwĩre ona gĩkorwo igĩte njamba nini ndĩkakwa atĩ ndĩnyakagwo. Ndĩnyakagwo. Ĩ, Mm. and let me tell you, ĩreragĩra rũkũ-inĩ ndĩkaga kũigana. Ĩ. You never know tondũ rũciũ rũtiũĩyo. Yes. Rũciũ rũtiũĩyo. Mhm. Ĩ. No igue wapanda ukapanda ukapanda mdogo mdogo tuico akũigua igua gĩtwarwo nĩ CAS. Yes. Eh, Wa sport. ite ici president erehire tũigue nĩ wetwo kĩu no ndũrĩ wĩra. Kĩrĩkũ kĩrĩa kĩratũmire ige mwana ũcio ti mwana. Ĩtagwo CS. Yes. Ĩ, gĩtĩ gĩa CS. Yes. Chief Administration Secretary. Mm. Nĩ ũkuona? Yes. Ite rĩu cia mũthemba kana ũigue gĩtoerwo mũrĩmo. Ĩ. Ĩ. Ndĩ Guangzhou. Tũkuona we ũkĩhũrwo mbica mwĩ na Jay-Z. Na Beyonce. Ĩ, na Beyonce. Andũ a kwanyu kĩranga makarigagwo atĩrĩrĩ. Ĩ, au nĩo mambagia kuga ni uchawi si maombi. Igua mambia. Na mũndũ gaka nĩ tũmwĩraga nĩ gathomire gĩthomo kĩa ngoma. Makũraitire off. Yes. Mambia kuga Jay-Z no Illuminati. Na Beyonce no Illuminati. Karigwo mũndũ wĩkĩranga amenyire Illuminati. Mũndũ Ona wĩkĩranga no meaning nĩ kuga amenyire atĩa. Jay-Z no Illuminati rĩ. Ĩ. Ĩ. Athomeire kũ? Ũkuona rĩ mũndũ wa mũthemba ũcio. Ĩ. So it happens by the way. Nĩguo ndakwĩra njamba nini Mm. erirwo ndĩnyakagwo.